rimwe maundu ni magũthagaiga muthenya wa mundu karituha kenyita ruthia keyũria nĩ nakũ mũthũkũmia kaihũrwo nĩ kĩeha ndagũthaitha ingĩrĩra mawĩra mao tondũ nĩagũrire ĩtĩkĩra twendie na warĩa marĩmĩte o mahe kĩmera mũthenya wa ũmũthĩ ũmagĩrĩre. Ĩni gĩtagwo Mũigai wa Njoroge na ndoka tu mũthenya wa ũmũthĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahũrirwo mũhũri mũthenya wa ira kũrĩa Ndaka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aini mararĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcaĩrwo na kũiguĩrwo tha nĩ atongoria a bũrũri ũyũ. Njũkĩte kuga nĩ wega kũrĩ mũthamaki witũ President Uhuru Mũigai wa Kenyatta tondũ wa gwĩciria mũini na njĩra njega akaruta indo ciake moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ tha na mũini na rĩu agacokia moko-inĩ ma mũini ũrĩa nĩwe mũthũkũmi, nĩwe mũrĩithi, mũtuĩri wa ng'ombe ĩno na nĩwe ũmĩrerete nginya ĩkaigana, aretĩkĩra rĩu karia gaitũ gatũcokagĩrĩre. Ndĩraria ũhoro wa mbeca citũ cia Skiza iria mũthamaki aretĩkĩria gũtwehereria igoti na arauga indo icio citũ itũcokerere. Thengio mũno mũthamaki witũ nĩ ũndũ wa gũtũcaĩra. Ngatho icio ingĩ ithiĩ kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Honorable Raila Amolo Odinga tondũ wa kũingĩrĩra mbara ĩno itũ. Nũũ woĩ atĩ ũteithio wa mũini no ume mwena ũcio? Ngai ndarĩ mwena atangĩgera. Ngai arokũrathima mũno Raila nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa aini. Ngatho ici ingĩ cia mwanya ithiĩ kũrĩ mũthuri wa bata mũno bũrũri-inĩ witũ wĩtagwo SK Macharia, chairman wa Royal Media Services. Nĩ ararutĩra wĩra mũthaka mũno tondũ wa gwĩkĩra mũini ngoro-inĩ yake na kuoya thĩna wa mũini akaũtua wake. Kumana nyĩmbo citũ cianjiri kũthakwo thĩinĩ wa TV ciake kana radio ciake, hau noho Ngai atũherire marĩtwa kũhĩtũkĩra mũthuri ũcio. To marĩtwa maiki tu tũgĩtana mo kũhĩtũkĩra radio icio, Ngai nĩ atũmĩte nginya thaa ici Macharia akue mũrigo wa aini na akaingĩrĩra nginya tũkagĩa na kĩndũ gitũ kĩu kĩretwo mbeca cia Skiza na onake agakorwo akĩendia Skiza. So Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũkua mũrigo witũ tarĩ wake. Ngatho ici ingĩ cia mwanya ithiĩ kũrĩ Gladys Wanga ũrĩa woire motion ũcio na akĩũtũmbũ thĩinĩ wa parliament. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ macambĩki maitũ marĩa metĩkagĩra gwĩkĩra Skiza citũ thĩinĩ wa nyĩmbo ciao. Thiĩ na mbere gwĩka ũguo tondũ nĩ mũtwendete, kũu nĩkuo gũtũnyitĩrĩra. Ngatho cia mwanya makĩria kũrĩ President Uhuru Mũigai wa Kenyatta tondũ rĩu mũtũrĩre wa mũini nĩ ũgĩte na mũcamo. Tene ũini witũ nĩ ũratũmakagia, ũrarutaga wĩra ũtangĩenda mwana waku akaruta. Ti ona ũngĩra njũrie kana nyende mwana waku akaina nĩ ndĩiguaga guoya ndakane kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra. Tũgĩka maharambĩ, tũgĩka maraunching, tũkĩra aini, tũgĩthaitha macambĩki marĩhĩre aini nyũmba, tũkĩra macambĩki maitũ tũteithie gũtwara mũini thibitarĩ, tũkĩra macambĩki maitũ tũteithie gwakĩra mũini. No rĩu gacĩra gaka tũngĩgera tuthiĩte ũguo tuthiĩte wega nĩ tũgũtobora. Ngatho ici ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ mũini mwensangu wĩtagwo Ben Githae na Sir James. Wĩra ũcio mũrarutire ũrarĩ mwega biũ, ona akorwo tũtiguithanagia mũno mwena wa gĩsiasa, o mũndũ nĩ arĩ mũrũgamo wake na mũmenyage wĩra ũyũ witũ wa ũini nĩguo wĩra witũ ũrĩa ũtũnyitithanĩtie. Ũguo akorwo nĩ cira wa ũini ũracirwo tũgaikara thĩ twĩ hamwe tũgatua cira twĩ hamwe. Nĩ mũrarutire wĩra mwega mũno, ona inyuĩ Ngai amũige matukũ maingĩ mũkarĩra wĩra ũcio mũrarutire. Thank you so much.